Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Geithĩka rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa mwambĩrĩrio. Nĩ Jumatatũ, mweri 8 mweri wa 11 mwaka wa 2021. Harĩa hothe ũrĩ, nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Nĩ tabarĩra ya ihinda rĩa mathaa 3, na toguo ũrakĩona tukĩrĩ nawe mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Studio, Njoroge wa Gĩthĩnji ndarĩ kuo rũcinĩ rũrũ, ambe aikĩrie o mũthĩ tu, rũciũ nĩ agoka. Na araikiria nĩ tondũ mũthenya wa ira arakĩrĩ na igongona rĩrĩa hotanĩire mũno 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 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ, Kiambu County. Na ngatho cia mwanya we ũrahotire kũnyitanĩra na ithuĩ, ona ũtanahota kũnyitanĩra na ithuĩ, ngagũcokeria ngatho. No mwene ngatho nĩ agagĩũka rũciũ na nĩ agagĩcicokia. Rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo twĩ namo, amu nĩ ngũkorwo ngĩthoma mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro. Nĩ tũkũmuramura magathĩti, twĩna Benjamin Wangari wa Inoro FM, na nĩ ngũkorwo na ageni. Tũgũkorwo na Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, arĩ mũmbunge kũndũ gwĩtagwo Moro, Nakuru County, na ũka tũcire cia ũteti ũrĩa ũregariũra na ũrĩa ũteti ũhana bũrũri-inĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa Inoro Rũcinĩ. Na rĩu ithaa rĩa mũthia nĩrĩo rĩa thaa 2 nginya thaa 3, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra mũingĩ, na tũgũkorwo na Josephine Wacera Ngũgĩ me wa Tai Sacco, tũkĩaria ũhoro wa gũtungatĩra mũingĩ ithaa-inĩ rĩa mũthia rĩa Inoro Rũcinĩ. Ũngĩkorwo no ndũkwenda kũnjĩra, namba itũ ya SMS gũkũ studio nĩ 22488. Marĩa mekĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti cierĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, no ũteti, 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 ũteti. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩaria ũhoro wa mũbango ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga enaguo, kana ĩkĩhithũria mũbango wake ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi ngenenge, mwĩroreri, ciringi bilioni 150. Mbeca iria hau kabere cireragwo atĩ cigũkorwo kana tũreciragia kana andũ mareciragia nĩ mbeca cia kũnengerwo yuthi ciringi 6,000, no rĩu ngathĩti nĩ ĩhotete gũkinyakinyĩra makĩria na gũkoneka atĩ ciringi iria 6,000 ti cia yuthi kana andũ ethĩ ta ũrĩa kũreciragĩrio Raila angĩgatuĩka president. Mbeca icio nĩ cia kũheo, kũringana na ngathĩti, the poorest of the poor, mũndũ ũrĩa akinyĩrwo na akinyĩrwo mũno aroneka, kana family yakinyĩrwo na yakinyĩrwo mũno ĩroneka ndĩrĩ na kĩndũ, nĩ mũthĩni, mũthĩni, mũthĩni. Ndio etagwo mũthĩni wa kũrĩa ũtarĩ, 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 ũtarĩ ona kĩ. Ngathĩti ĩkoria atĩrĩrĩ, ĩ gĩkĩ nĩ kĩroto ĩ, kana nĩ ũndũ ũikarĩirwo thĩ, ũikarĩirwo njũng'wa na ũgecirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũgakĩrwo haha atĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ gũteithĩrĩria ũrĩa ũtarĩ na ũtarĩ na ũtarĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa kĩama kĩa ODM kĩrabanga nĩ tondũ wa ithurano cia 2022. No nĩ tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ aranĩrĩire atĩ mweri 9 mweri wa Disemba nĩguo agakorwo akiuga kana nĩ araigĩrĩra gĩtĩ gĩa president kana ndaraigĩrĩra. Oho Raila nĩ arahithũria kũrĩa mbeca ici ikuma, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno, ciringi bilioni 150 cikuma kũ? Kũringana na Raila, akĩaria ira hĩndĩ ĩrĩa aracerete matũra matiganĩte ma Nairobi, na atĩ mbeca ici nĩ imwe cia iria ciyagwo, tondũ mbia nĩ ciyagwo gũkũ Kenya. Raila atuĩka president nĩ akahota gũkinyĩra mbeca icio na cihũndũre, itige gũthiĩ mĩhuko-inĩ ya arĩa maiyaga mbeca cia mũingĩ, ĩndĩ ciũke gũteithĩrĩria ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire na kahinyĩrĩrĩkĩra mũno. Icio nĩ iria ciĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nayo tũrakĩrwo atĩ mũthenya wa ira Deputy President William Ruto no arathire na mbere na kambĩni ciake. Ira ararĩ Girigiri, na Ruto aratwarĩte mũhothi kanitha wa Catholic ũraregwo. Mbeca aratwarĩte ciraregwo, iroywo nĩ kanitha wa Indi. Ĩĩ, mũtongoria arĩ gũthiĩ Girigiri na kĩmanjĩka kĩa mbeca gũtwarĩra kanitha wa Gathoreki, mararega kuoya mbia icio. Ithenya-inĩ rĩu ciroywo nĩ kanitha wa AIPCA St Joseph Kikope. Ona mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Ruto marĩ na woman, marĩ na senator wa Nakuru County. Ũgwĩtwo Susan Kihika. No iria ciagĩkĩrĩrwo ũritũ nĩ atĩ Ruto nĩ arauha Kalonzo Musyoka mathiĩ karũgendo kamwe thutha wa Kalonzo kuga mwaigua nĩ ndĩrethwo rĩ, mwĩrei thimũ yakwa ndihoretie, ndĩrĩ mũteja, nĩ njethwo tũrutithanie wĩra. Rĩu kũratuĩka Ruto nĩ arauha kana nĩ aretha Kalonzo mathiĩ rũgendo rũrũ hamwe. O rĩrĩ nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩ gũtonya Nairobi na gwĩka kambĩni ciake. Mbica ĩ haha maumanĩte thutha na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Ndeto iria ingĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ici nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mang'orotaga me toro. Mũndũ e toro ũraigua tarĩ itinga kana kĩũra kĩ maĩ-inĩ, mũng'oroto. Ndeto icio nĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti cia andũ arĩa mang'orotaga, na tũrerwo kũng'orota nĩ kũũru na no kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa tũgũtarĩria nĩ ĩrĩkũ ĩrehagwo nĩ andũ arĩa mang'orotaga. Ona tokorwo thaa ici ũguo ndĩraria he mũndũ ũrerorera toro, ndokĩrĩte na rĩngĩ ũrĩa ũkomete hakuhĩ nake nĩ kũng'orotara. Mũng'oroto ti mwega, ũkaigua mwĩtoro mũndũ ang'orotire ang'orotire ang'orotire. Nĩ tũkwaria icio cia andũ arĩa mang'orotaga metoro. Aranĩria nani namba SMS 22488. Macio nĩ mamwe ma marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmuramura maitherane wega twĩna Benjamin Wangari. Otherwise mwĩroreri ngũkwĩra ũnjokerie God is good and all the time. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Thengio mũno nĩ hĩndĩ twauma rũirũ. Maya nĩmo mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro. Mũnini wa President William Ruto rĩu oigĩte ndarĩ na thĩna ona ũmwe kũrutithania wĩra na atongoria angĩ arĩa marĩ na meciria mahanaine na make megiĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ruto arĩtie ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aruna ake harĩ rita rĩa mbere monanĩtie itanya rĩa kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩngĩ mũgarũ na mĩrũgamo yao mĩrũrũ ya na hau kabere makĩng'ethanĩra na rĩciria rĩrĩ. Mwandĩki wa mohoro Gathoni wa Njihia harĩ na riboti makĩria. Girigiri, Naivasha na Kinogi nĩ kwa mũnini wa President William Ruto na batoni yake matuĩkanĩtie kaunti-inĩ ya Naikuru, ũndũ ũmwe na matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũhunjia ndũmĩrĩri yake ya itanya rĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte. Ruto nĩ anyitĩte ũgeni atongoria matiganĩte arĩa marĩ na itanya rĩa kũrutithania wĩra nake, akiuga angĩkorwo mũndũ arĩ na wendi mwega na Kenya, meciria macio matikahingĩrĩrio nja wa thirikari yake. I welcome all leaders. I welcome all leaders who are ready to work with us on lifting this country up together under the bottom-up economic model. We are ready, we are prepared, we want to work with everybody. Athiriti a hakuhĩ a mũnini wa President onao nĩ matambũrũkĩirie guoko kwa ũrata mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka makĩenda marutithanie wĩra hamwe. Hata juzi tumeona Kalonzo akisema ako ready kufanya kazi na His Excellency William Samoei Ruto. Nataka kumkaribisha, karibu kwetu. Upande huu tuko na vision, tunajielewa na tunajua kwenye tunaenda. Msiingie ile timu ingine yenye ni ya kwenda kuzama mkionaga. Hustler Nation is a big house. Karibuni nyinyi wote mukae ndani ya Hustler. Wewe kama Kalonzo, you can make a very good speaker of the National Assembly wa Hustler Nation. Wajipange vizuri, lakini mzee wasimsukume sana. Niguo andu a Girigiri nĩ mwĩbangĩte na wheelbarrow na UDA, hau nĩho mũrĩ, nĩ mũgũtũthurĩra andũ othe a UDA. Rĩrĩ nĩ ihũndũka rĩnene kuona na hau kabere marerũmĩte kĩni makiuga mũndũ ũrenda kũnyitanĩra nao no nginyagia abunje kĩama gĩake na atonye thĩinĩ wa UDA. Mũnini wa President orĩtie a Kenya matue matua ma atongoria arĩa magathura Kũringana na maũndũ marĩa manekĩra Kenya rĩrĩa marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria, tondũ ũguo noguo mangĩmenya kĩrĩa makagetha kuma kũrĩ ũtongoria wao. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya rege na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Makigathĩrĩria kĩama kĩa UDA, atongoria aya maugĩte gĩkũrehe mbica njerũ ũteti-inĩ wa bũrũri ya ũrũmwe wa andũ othe arĩa marĩ na muoroto ũmwe handũ ha ngwatanĩro cia kũrĩa mũndũ aumĩte. Hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation in a united party that we can all move together. Ruto oho nĩathathaũrĩire aikari ũrĩa agakinyanĩria mũbango wake wa gũkĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, arĩa augĩte nĩo mũthingi wa ũtonga wa bũrũri na kwa ihinda iraya matikoretwo makĩoywo na ũritũ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tarĩki 9 mweri ũkĩte wa Disemba nĩ mũthenya wetereirwo mũno na mĩto nĩ arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩrĩa erĩgĩrĩirwo gũkanĩrĩra itua rĩake rĩa mũthia rĩa harĩa arũgamĩire mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Odinga ũrĩa ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ngũrani ma mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa gũcemania na etĩkia kanitha-inĩ wa Legio Maria Makongeni arauga atĩ nĩekĩte mathabu make mothe na agacora mũbango wa kũhatũra bũrũri ũyũ kuma moko-inĩ ma ungumania. Julius Kareithi wa Munene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mbere ya kwanjĩrĩria icera rĩake rĩa mũthiũrũrũko wa matũũra ngũrani mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ambĩte kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Legio Maria Makongeni. Na tena mimi nimefurahi sana manake mmenijivisha. Sasa mimi niko kama kardinali. Najua hata Mungu kule juu anafurahi. Thutha ũcio mũthubarĩ wake ũkerekerio ũteti matũũra-inĩ mangĩ ma Nairobi. Ona gũtuĩka Odinga athiĩte na mbere na kugĩrĩria gĩcinga kĩa ũteti wake wa gũkanenda gũtuĩka president wa gatano Kenya, augĩte tarĩki 9 mweri ũkĩte nĩrĩo akahuha coro wa mũthia wa itanya rĩa gũkanenda kũrũĩra gĩturwa kĩa president, na wona arũgama arauga gĩgakorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩake gĩa kũrehe ũthiũ mwerũ bũrũri-inĩ ũrĩa etĩkĩtie ũihũire tũrĩa nĩme. Mwezi ujao tarehe 9 Disemba mimi nitatangaza. Bado nauliza swali, naangalia majeshi yangu kama wamejiandaa vizuri vilivyo, kama wana bunduki na risasi. Ndio maana mimi naangalia kama wako tayari. Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Eastleigh gũkũ Nairobi, Odinga augĩte kĩondo-inĩ gĩake gĩa ciĩranĩro ciake kũrĩ bũrũri aigĩte ngoro-inĩ mabata ma onjoria a Eastleigh arĩa nĩ hamwe na kwagĩrithia mĩthiĩre thĩinĩ wa taũni ĩno na njĩra ya gũtura werũ barabara ya Garissa ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kaingĩ nĩ onjoria. Kuanzia mwaka ujao, kila familia ambaye hakuna mtu ambaye anapata mshahara kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Hiyo si mzaha, hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Wale wengine wanatangatanga wanasema ati hiyo ni porojo, hiyo ni porojo tu, pesa hakuna na kadhalika. Nasema hapana. Mĩario-inĩ yake ituri-inĩ ciothe iria arangithĩtie magũrũ make iria nĩ hamwe na Eastleigh, Makongeni na Mathare, Odinga augĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthatia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ nĩ ungumania, na kũringana nake ikinya rĩa mbere agĩkanaiyũkia matamu ta president nĩ gũthinga mahoro mothe ma ungumania ũrĩa unĩte magũrũ ũtonga wa bũrũri. Mimi najua pale kuna zile mianya pale ambao wanapenya naye na wanatoboa na wanatoa hiyo pesa. Mtaziba hizo mianya zote na nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Sisi tunataka hivyo. Baba anasema uwe na kitambulisho, Uwe na kura tarehe 9 Agosti asubuhi na mapema. Icera rĩake gũkũ Nairobi rĩcokereirie thutha wa kũhũndũka kuma icera rĩa kaunti ya Nyandarua Jumamothi, na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ no arire thabarĩ ciake matũra-inĩ kuha mũingĩ ũkanamũnyita mbaru ihinda rĩa kinya. Arũmĩrĩri ake marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ndakahũndũra rĩciria rĩake rĩa gũkanarũĩra gĩturwa gĩkĩ kĩgomano-inĩ gĩake na mũingĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte. Fisi inajivisha nguo ya kondoo, anabisha umpatie nafasi aingie ndani ya zizi yako. Sasa analia ali kama nyau. Nyau. Hapana. Anakuja kama anasema be. Be. Ili ufungue mlango. Ukifungua wewe utakuwa na mbuzi hata kidogo. Sawa sawa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Ngũroraga tarĩki 9 ũgakorwo ũrĩ mũthenya ũrĩkũ mweri wa December. Ndona tarĩki 9 ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa Thursday, ũgakorwo mũthenya wa Ramithi kana wa kana, hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agagĩkorwo akĩanĩrĩra ũhoro mũnene. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma rũcinĩ nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja wa Kibicho augĩte ndarĩ na guoya, akiuga akehanda thutha wa mũndũ ũrĩa President Uhuru Kenyatta akorota gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mĩario ya Karanja wa Kibicho yũkĩte o rĩrĩa atongoria amwe marateta nĩ ũrĩa aruti wĩra a thirikari makoretwo makĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kũhũrĩra ateti amwe kambĩini, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Wambui wa Macharia ena ndeto ĩno makĩria. Arĩ kaunti-inĩ ya Lamu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kibicho nĩ atarĩirie ũrĩa mbeca nyingĩ cianahũthĩka kũgiria na kũgirĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na njatũkano cia kĩũteti iria cianakorwo kuo. Thayũ ũrĩa Akenya makoretwo naguo ũkĩrĩkana nĩ kumana na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũndũ ũrĩa aroiga nĩ ũcũngĩrĩirie ona ũkũria kaunti-inĩ itiganĩte. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya. Sisi tulikuwa tunatumia 10 million shillings kulipa polisi wakuje wapige watu wakifanya demonstration. Hiyo ndiyo Kenya tulikuwa tunaishi. Leo hii unasikia watu wakiambiwa hapa handshake wanaanza kukaa wanayumba yumba. Leo hii tear gas inaozea kwa store. Tumekuwa na utulivu na ndio tumekuwa na security imekuwa enhance eneo hili kwa sababu ya ule utulivu umekuja kwa mambo ya handshake. Gukinyaniria na riu President Uhuru Kenyatta ndari araumukania uria kanyita mbaru atongoria ya makiuga ometereire mwerekera kuma kuri we wa no mabatie kunyita mbaru githurano-inĩ kinene giukite. Lazima yule mtu tunamuamini, yule mtu ametuonyesha vitendo, tuangalie lips zake zinatuambia nini na tufuate. Kama tuna trust yeye kwa uongozi wetu, vile tumetrust yeye tukampa hiyo kura, pia tutatrust yeye kwa judgment yake. Kwa wale wanatafuta hiyo viti kubwa, hiyo kubwa, yeye mwenyewe atatupa guidance na sisi tuko tayari kufuata hiyo guidance yake, tuelekee kule anataka tuelekee. Mikono ikikutana mwili inaweza kataa, kichwa inaweza kataa. Basi sasa ikifika hapo sisi tutafanya uamuzi. Kurumirira miario iria ikoretwo ikierekerio Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i ya kũũrio atige wĩra thutha wa kwanĩrĩra we aranyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Kibicho igĩte ono mĩario ya kũgeria kũmũguoyohia na ndĩngĩgiria mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Kama mumeshindwa na kazi ya kulinda Wakenya wote na kufanya general election in a fair manner, in a non-partisan manner, mutoke muvae baji ya ODM, muende mkuwe agents wao. But we cannot allow the people who are ministers in such critical ministries at such a time like this to be partisan. Tutikwenderio guoya andu maikare muoyo uguo na mamenye atiriri ng'ombe ndionagio kamukwa, sijui resign, sijui toka uende wapi. Waziri ana resign aenda wapi na anaweka usalama? Hiyo si ndio kazi amepewa na rais? Saa zile atashindwa na kuweka hiyo, ndio tutaanza slogan kama hiyo. Matiang'i no ũmwe wa maabitha arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari arĩa matũmĩte IEBC kwandĩkĩrwo marũa ĩkĩũrio gũtiga kũgĩa na mĩcemanio na andũ arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari na arĩa marekereirio mĩrũgamo yao ya ũteti, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya gũcũngĩrĩria andũ gũkagĩa na nganja na maumĩrĩra thutha wa ithurano nene. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Riboti ĩyo ya Wambui wa Macharia nĩyo yamba gũtũkinyĩria ihinda rĩa kũhũmũka, na wona ndacoka nĩ ngũkũhe ũhoro wĩgiĩ kũndũ kũrĩa kumaga ndawa kana rũhonge rwa ũgũri wa ndawa bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA, na nĩkĩ National Youth Service ĩreka gwa KEMSA. Ndũgathiĩ haraihu amu ti ta gũkũ kumagwo.